Thutha wa kihuhũkanio gĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũgũa gwa biacara nyingĩ bũrũri-inĩ na gũbutwo kwa makiri ma andũ, mwĩhoko no ũthiĩte na mbere na gũthundũka thutha wa imwe cia kambuni iria ciarĩkĩtie kũhingũrwo werũ. Gĩcunjĩ kĩmwe harĩ ithatũ gĩa kambuni bũrũri-inĩ nĩ ciahobokanire, ũndũ ũrĩa wathingithirie ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene na gũtiga Akenya aingĩ matarĩ mawĩra na mathĩnĩkanĩtio. Ĩndĩ rĩu kambuni imwe nĩ ciambĩtie gũcokereria igĩtumũra mwĩhoko mwerũ kũrĩ mamirioni ma Akenya arĩa matarĩ mawĩra, o ũndũ ũmwe na gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri ũrĩa umanaga na gũkũra gwa biacara. Ĩmwe ya kambuni ici nĩ Adelaide Jack, athondeki a mĩgathĩ na indo ingĩ cia ũthaka, na ĩrĩa yahingire mĩrango hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19, rĩu ĩgĩcokereria na mũrurumo thutha wa kwĩyũmba werũ. This day is big for us because it marks a remarkable journey of us being out of the market since COVID and rebranding and coming back to the village market, where we want to re-emphasize on our statement of our commitment to Kenyan craftsmanship. Atumia kuma gĩcũa-inĩ nĩo matanyĩtwo kũgunĩka makĩria nĩ gũcoka gwa kambuni ĩno, amu nĩ megũcokereria ũtumia wa ciondo na mĩgathĩ kuma kũrĩ indo iria iteagwo, iria irĩethagĩrwo thoko na kũmateithia kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya. Ĩndĩ Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũũrio mahĩmbĩrio ũgũri wa indo iria ithondekeirwo bũrũri-inĩ nĩguo gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra na gũteithia kambuni cia Kenya gwĩkũria. Sababu yenye imefanya tuhusishe wamama pale pwani ni tuwawezeshe kutoka kwa umasikini na pia create job opportunities. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndung'u wa Mbũgua.